Arwaru aya marambĩrĩirie kuharwo na gutahika, guturwo nĩ nda na kurĩo nĩ mutwe thutha wa kurĩa irio kiosk iria marĩaga o muthenya. Marehirwo nginya maratwarwo thibitarĩ ya Kiambu. Kũrĩa ndinarĩire kĩrĩa mix ya mũcere na chapo igĩrĩ na ndengũ. After kũrĩa nekore ndirigizwa nĩ kĩrĩa nĩ nda. After kwĩgizwa nĩ nda, no ire makinya njoka gũkũ Kiambu hospital. Au ndikire chojo rĩu. Nĩũka kuona nĩ ta gũkuruma tũrakurumaga. Rĩu tũrĩega. Yona tũgĩtwara rĩu nĩ ndĩrona tũrĩega biũ. Tũtiraharwo mũno na nĩtũraharagwo mũndũ akona araharwo ndina maĩ. Nurse mũrũgamĩrĩri wa thibitarĩ ino augĩte marambĩrĩirie kwamũkĩra arwaru hwaĩ na ona gũtuĩka aingĩ nĩ marigitĩtwo, augĩte namba ya arwaru arĩa mangĩkorwo na mũrimũ wa cholera yahota kuongerereka. Aingĩ ao marokĩte matakwĩigua, mathirĩtwo nĩ maĩ biũ mĩĩrĩ-inĩ yao, but nĩtũrageria ũrĩa tũkũhota makagĩra tondũ so far kuma rĩrĩa maradmitwo from yesterday, ũmũthĩ at least nĩ marahota kwaria, marahota kwĩhe irio na nĩ tũrona nĩ marathiĩ na mbere wega. Ndagĩka ĩno twĩna arwaru 20 na tũra expect angĩ. Rĩu rũhonge rwa ũtheru wa mũingĩ nĩ rũrĩtio kũhũra birigiceni mĩkawa ya Kiambu nĩguo kũrigĩrĩria mĩrimũ makĩria. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Muthoni wa Mukiri.